Ũngĩ ngiri yani nginya mũngĩcemania na mũkora ũhũranaga ngetarĩ na pastor wanyu rĩ, ũngĩũrĩra pastor ũcoke mwena wa mũkora na arĩa ĩkũhũre ngeta oe ngiri. Let us not bring an image like we are bad people. We are not bad people. Ithuĩ rekei tũcenjie narrative of the gospel, and you can be a source of changing that narrative. Andũ kĩ andũ maugaga atĩrĩ, ahunjia nĩ aingĩ, no Dani, Dani nĩ mwega. He is a different man of God. Praise the name of Jesus. Niĩ nĩ menyaga nĩ ndĩ mawonje makwa ta mũndũ, no andũ nĩ manyendete tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mawonje make. Onawe nĩ ũrĩ mũtumia aku angĩnja gũtwĩra maũndũ gũkũ, tũtingĩkwamũra, kana tiguo? Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mawonje make. Nĩ mũndũ ũtarĩ woneka arie maũndũ maku, but I know people love me. Paũlũ arĩ na thĩna, arĩ na wonje, no nĩwe tũraria ũhoro wake ũmũthĩ. Maandĩko maugaga nĩ arĩ na mũigua atũrageraga Mwathani, mũigua ũcio harĩa wĩikaire, okorwo ndũkuma, reke wega waku ũnjigane. No rĩrĩ, mũndũ ũcio akĩaria ndeto ici, ndũngĩmũmena one na mũigua. Than be a person andũ mangiugaga, despite his weaknesses, he is a great man. Don't be perfect. No andũ matirona wĩ perfect. We wĩ wĩ nĩ ũrĩ wacemania na andũ me o moĩ nĩega, no inyuĩ nĩ mũĩ nĩ marĩ thĩna. Rĩu nginya arũgamĩte handũ ũguo, ona inyuĩ othe mũhana thegere, no we oĩ nĩ mũthingu. Maria rũgamĩte handũ ũguo, ndũrĩ wona andũ acio? Na nĩ oru mũno, nĩ andũ aritũ mũno. Kaba mũndũ mũmenyaga ta kaba ũguo tũthiaga harĩa kambĩ tũkona makanga. We ũĩ makanga nĩ maikagia ciugo, no akwarĩria wega ũgatigwo ũkĩmaka. Ũkona makanga yakwĩra, "Bwana asifiwe," ũkarigwo, kai kai makanga mangĩaria wega. Praise the name of the Lord. Your pride should be the success of your sons and daughters of faith. Own your congregation equally, no matter their class, wealth or race. Release more love than you receive it back. Avoid the behavior of demanding. Avoid the behavior of demanding. Demanding and commanding goes the same. Reke andũ matige kũigua ta wĩ commander. Reke andũ makaigua mũndũ ũyũ ti gũtwatha atwatha, nĩ gũtũhoya. Na tũkĩhoya, aciari aitũ akũrũ nĩ mũiguaga mauga, "Jehova, ti gũgwatha ndagwatha, no nĩ gũgũthai gũgũthaitha." Work for the kingdom benefit. Maandĩko maroiga akiuga, "Niĩ ndoka kũwetha ngoro cianyu." Work for the kingdom benefit. Be compassionate more than you receive it back. You'll give out, some will give back, many won't. Heanaga ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, aingĩ nĩ magacokia wendo ũcio, no aingĩ nĩ arĩa magathiĩ naguo na angĩ maũtĩkĩre advantage. Your goodness might be taken advantage of, but in everything that you do, remember that our God sees everything. But more so, remember the success of your ministry depends on how faithful you are. The word "faith" was derived from the word "faithful." Be faithful to your ministry. If it falls, you fall. If it rises, you rise. Be faithful to your ministry. Wona mbeca, gũra kĩwanja mbere. Be faithful to your ministry. Wona mbeca, aka kanitha mbere. Be faithful to your calling. Being faithful to your calling is being faithful to your ministry, and that is the success of your ministry. Ndũkanende gũtwarithia gĩkari kĩa 9 mirioni na kĩwanja mũrenderio 3 mirioni. Amba ũgiginyane na karĩa gaku mũkaga nako na chairman. Ĩndĩ chairman ndonete na rũkũngũ haha, ngĩmenya nĩ bampu ya gũtha itĩ ciabangũka rĩu. Be contented, kana tiguo, andũ a Ngai? Kĩwanja gĩkiuma 3 mirioni rĩ, na wĩna 9 mirioni handũ ndani, ndwambe ũgũre. Be faithful to your calling, and being faithful to your calling is instituting an office for your calling. Praise the name of the Lord. There are things you will get from God, and there are things you'll get from people. That is my final parting shot. There are things you get from God, and there are things you get from people. As a servant of God, be faithful to your calling. Whatever that should come from God will come. Whatever that shall be given by people, it shall be given. Pigia Yesu makofi mazuri. Are you happy? Nĩ mwagunĩka? Nĩ mwaigua mũhunjia ũrĩa ndamũnengera ahana ũguo? Angĩkaga kũhana ũguo, nĩ mũkanjĩra. Amen. Let us pray. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya neema zako na fadhili zako. Asante kwa sababu ya kusema na nyoyo zetu. Tunaomba unyenyekevu kama uliokuwa na Yesu Kristo. Tunaomba kibali cha kuendesha huduma mbele. And for the success of this ministry, may you impact the words of St. Paul in the heart of Pastor Dan and his wife. Ngai witũ, marotuĩka ehokeku wĩra-inĩ ũyũ, na niĩ nĩ njũĩ wĩra-inĩ ũyũ Ngai nĩ ũkareka mahotane. Ũromanenehia, Ngai, gũkĩra ũrĩa tũigana. Ũromanenehia gũkĩra ũrĩa mangĩreciririe mangĩtuĩka. Na ũmũthĩ nĩ kĩonereria, tondũ ndungata ĩmenyekaga na andũ arĩa mamiumĩte thutha. Ũmũthĩ nĩ kĩonereria kĩnene mũno atĩ nĩ ũmwĩtĩte. Angĩkorwo andũ aya othe mokire kũ witness ũkĩruta wĩra ũyũ, ndamwĩtĩria favor, ndamwĩtĩria grace, na mabũrũri macio ndĩronire ũkĩhingũra, Mwathani, athiĩ. May the skies allow him. Jehova, ũromwĩtĩkĩria athiĩ nginya akere andũ matangĩigua ũrĩa oigaga na rũthiomi rwake ũrĩa we ũtariĩ. Ndagũthaitha, Mwathani, kũrĩa Dan atangĩrakinyire, let the anointing open that door. Kũrĩa atangĩracemanirie na andũ, andũ arĩa atangĩecirie no aikaranie thĩ arĩanĩre nao, hĩndĩ ĩno nĩ ihinda rĩake rĩa kũrĩanĩra nao. Andũ arĩa ecirĩtie ndakageithia na guoko, this is his time to greet great men of this world ta ithe wao wa kĩroho. Mwathani, ndarekereria kĩrĩa kĩndeithagia kĩmũteithie. Let the anointing of speed come upon him. Jehova, kũrĩa wananginyia, ũromũkinyia mbere ya nakũu. Kĩrĩa wanahe, mũhe makĩria ma ũguo. Ngai, ciana ciake ikinyie kũrĩa cingĩeciririe matingĩakinyire. Mũtumia wake mũtue kĩrĩa angĩonekire ta atangĩtuĩka. Reke maguta maya, Ngai, macenjie face nginya ya kwao mũciĩ nĩ tondũ wake. Reke kwao kuorotagwo atĩ kũrĩa nĩ kumĩte mũthĩnjĩri wa bata. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũndũ wothe ũmũkuhĩrĩirie arokuhĩrĩria favor, mũndũ wothe ũmũkuhĩrĩirie arokuhĩrĩria grace, mũndũ wothe ũmũkuhĩrĩirie arokuhĩrĩria hinya ũtathiraga hinya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, we are not ordaining a coward, we are ordaining a strong man, we are ordaining a courageous man. Ndahoya, Mwathani, ũtungata ũrĩa ũmũhete na kĩgongona kĩrĩa wahandire kĩrotũma itũra rĩothe rĩa Mũrang'a rĩcenjie. Ndahoya, Mwathani, kwĩnyihia kũihũre thĩinĩ wake. Aroenyihĩria arĩa marĩ mbere yake, ona arĩa marĩ thutha wake aromenyihĩria. Reke ikare level-inĩ ya wĩnyihia, tondũ kwĩnyihia nĩ kũgucagĩria mũndũ kĩndũ. Angĩkorwo kũrĩ ũtonga wake, angĩkorwo kũrĩ kĩrathimo gĩake kĩana divertwo na kanua ka mũndũ rita rĩrĩ, Mwathani, twaria ciugo ici, arocokererwo nĩ kĩrĩa gĩathiĩte. Angĩkorwo nĩ kũrĩ ciugo ciarĩtio cia kũmũgeka nĩ mũndũ, Jehova, nĩ twacigarũra na twaiga ũyũ nĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ arĩa othe manyotokagĩra gĩthima-inĩ gĩake, Ngai, tũma gĩtikanarũre, tũma gĩtikanage mũcamo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo nĩguo twahoya, amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Ambia mwenzako, atanamũrwo nĩ ũkũhotha. Why do we give? Angĩkorwo wa JCM na ndũĩ why we give, unafaa kupigwa na ukuje na mzazi Jumapili. Ask your neighbor, why do we give? Agũcokeria atĩa? Akorwo ndĩrakwarĩria, mwĩra warĩ na kĩ cukuru. The reason into why we give: number one, it is because we are blessed. Number two, it is to attract the attention of our giver, who is God. When you give, you attract the attention of a giver. Praise the name of the Lord. We give to restore hope to the hopeless. We also give to secure what is left for us. Praise the name of the Lord. Rĩrĩa wathi kũheana harĩa mbere kanitha-inĩ, thiaga ũkĩmenyaga giving is a spiritual mission. So kũrĩ andũ mathiaga tondũ nĩ kũhotha rĩ, agathiĩ aikĩtie tu nĩ ahotha. No, giving is a sacrifice. It is an altar mission for God. Hĩndĩ ciothe wathiĩ kũhotha, gwetaga kiugo, tondũ ĩyo nĩ mbegũ watiga ha watiga hau na nĩ ĩmeraga. Praise the name of Jesus Christ. Wathiĩ kũhothera Mwathani Jehova, honia mũrimũ ũrĩa ũngiĩte mũno. Jehova, kinyia ciana ciakwa harĩa itangĩakinyire. Because you are planting. Tũkĩhanda mũgũnda nĩ twaragĩria mbegũ, kaithe tiguo? Duncan Kuria. Buri, Buria. Buria ya M B U R I. Oh. Karĩ mũndũ wathimũrire akĩenda gũgĩta Kuria. 0740 148 611. Na ninaona hapo kwa mta, kwa on your screens namba hiyo imewekwa. Tuwe wa baraka kwa Pastor Dan wa Your mother-in-law and your father-in-law are not parents of subject. They are your parents. Amen. Mwagambia hau rĩngĩ mũke mwamũrane. Eh, family nĩ ya bata mũno ũtũũro-inĩ wa mũndũ na ũtungata-inĩ wake. Na nĩkĩo twendaga mũthĩnjĩri Ngai aneanwo aneanwo nĩ famĩlĩ yake. Ũguo Dani rĩu we ũgũcoka mwena ũyũ, ngwendaga wone famĩlĩ yanyu nĩ yũkire. Rĩu Dan na mũtumia waku mũgũka haha harĩ andũ anyu. Na andũ makĩruta mwana wao agatuĩke mũthĩnjĩri Ngai, it becomes emotional sometimes. Nĩ tondũ rĩu famĩlĩ ĩno nĩ kũhotha mahotha mwana wao oke wĩra-inĩ ũmwe ũkoragwo ũrĩ mũritũ hanini. Wĩra wa ũthĩnjĩri Ngai ti mũhũthũ, tondũ wĩra wa ũthĩnjĩri Ngai ti ta wĩra wa ũteti. Wĩra wa ũteti nĩ mwega tondũ mũteti ndethagĩrwo mahĩtia mũno, no mũthĩnjĩri Ngai ona kwĩ ũndũ angĩkinyũkia andũ mecirie ti mũhonoku. Ona he ũndũ irio cingĩrĩa cama atanuke andũ mauge atanuka atĩa ũrĩa no mũhonoku. Twethagĩrwo mahĩtia handũ handũ hothe, na wĩra ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno wa kũrĩithia mĩthiĩre ya mũndũ, na mũndũ nĩ eroraga mũno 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 mũno. Wahota kuona Dan kwĩ handũ ũtaramuona wĩcirie nĩ gwĩtĩa etĩire, aca, nĩ kũrĩithia mĩthiĩre yake tondũ wĩra ũyũ nĩ mũritũ. Na kũrĩ ona andũ ũngĩonwo nao andũ manjie kũ judge integrity yaku ta mũthĩnjĩri Ngai, na hĩndĩ ĩyo mũrona Dani agĩka ũguo no mwĩcirie mũndũ ũyũ anga ti mũhonoku kũringana na andũ arĩa twamuona nao. Na nĩkĩo twendaga family ĩtũnengere mwana wao nĩgetha rĩu amũrwo atuĩke mũthĩnjĩri Ngai. Na nĩ ngwendaga microphone yũke harĩa nĩgetha ũrĩa ũrũgamĩte ta ithe atũhothere mwana rĩu. Wĩra ũyũ ti mũhũthũ. Mũndũ ta Bishop George ũhunjĩtie mĩaka ta 25 angĩkwĩra sometimes leadership is a thankless position. Ona ta rĩu aya mũthurĩte, any position of leadership, eh? Leadership is a thankless position. Angĩkorwo nĩ mũkũnyita mũndũ mũingate ta mũtarĩ na tha, na nĩwe wethire kĩrĩa mwĩ nakĩo. Ũguo noguo gũthiaga ũtongoria-inĩ. Eh? Mũgakorwo na president nĩ inyuĩ mwethurĩra, no mũkĩnina mĩaka ĩngĩ o inyuĩ mũkauga amalize aende. Na no inyuĩ mwekire atĩa? Mũgatũthurĩra atongoria ta aya, maheshimiwa ta aya, mĩaka ĩtano yathira, ona ndũngĩririkana kana athomithirie kana bara akire. Mũkamwĩra kwende kwenda huko atoke mũkaina nginya yote yawezekana bila yeye. Ũguo nĩguo andũ makoragwo mahana. And so done as you enter into the pastoric office, go without much expectations, tondũ you might expect a lot and they deliver less. Eh, thiĩ ingĩra wĩra-inĩ ũyũ wa ũtungata wĩrĩte Mwathani, nĩ njũĩ wega nĩ ngahotana wĩ hamwe nani. Na rĩmwe Weka kĩũndũ wone ta ũtanerwo nĩ wega, to nginya wĩrwo, no Ngai nĩ arĩonaga. To nginya. Eh? To nginya. Nĩ ũgũteithia andũ amwe na matarĩ ngatho na ti ũru. Nĩo matahana ũguo. But you cannot change your character because people are changing. Remember, you stand in for your character. Andũ nĩ megũgũtuĩkĩra ũru, we ndũkanatuĩke mũru nĩgetha mũhanane. Remember that you will be standing in for your character. Sometimes people will make you angry. Some people will provoke you for nothing. But never change to suit them. Always stand in for your integrity and your character. Ona mũciĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩ ũguo nĩ auga etuanagia atĩa na nĩ mũhunjia ũngĩmuona hau na kora. Yeah, that is their opinion. In heaven, an opinion is very different. And God, your blessings and where you are going is not merged with the attitude. Ndũngĩaga kũrathimwo tondũ andũ nĩ marenda ndũkarathimwo. Kĩrathimo gĩaku gĩtiohanĩtio na marakara mao kana gĩkeno kĩao. So tungata Ngai ũtekũrora riũa na ũcoke ũmenye tiria na ũkĩ we nĩ kĩrĩgĩrĩro woka nakĩo gĩa gũkona Ngai, tondũ wahota kwara moko kana ũtambũrũkie moko kũrĩ andũ matoĩ kũmakũnjũra moige nĩ wega. Na kaingĩ wĩra ũyũ wa ũthĩnjĩri thĩna umagĩra ithuĩ gweterera ũrĩa mũingĩ ũgwĩka after we do something. Ũngĩgathiĩ crusade ũhunjie mata maume maihũre gũkũ ũgĩe mũhũyũ wa hoiti na kwage kũhonoka mũndũ, ndũkanamake nĩ mũndũ ũtanahonoka, no nĩ kũrĩ waigua maũndũ macio nĩ megũgũkora na nĩ mega magũtũma ũmĩrĩrie wĩtĩkio ũcoke ũtuĩke njamba, tondũ Paũlũ oigire hinya ũrĩa twatigĩirwo ti roho wa guoya, no wa gũtwĩkĩra hinya no tuonie njĩra. Wega wa thĩnjĩri Ngai nĩ atĩ tũtikagia ngundi itũ rĩera-inĩ o ũguo tũhũ, nĩ kũrĩ kĩndũ ĩgũthaga onakorwo tũtinona nĩ tũmenyaga baadaye. Ũguo nĩ ngwenda kũũria baba wanyu rĩu ũmũthĩ, nĩ wĩtĩkĩrĩte atĩ mũndũ ũyũ nĩ ũkũmũneana? Hiyo microphone imewashwa? Iko sawa? Ithe wa Dan, nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtũnengera mwanake ũcio nĩgetha atungatĩre Ngai? Ĩĩ, nĩ njĩtĩkĩrĩte. Ũretĩkĩra na ihenya karĩ kũingata mwana? Nĩ ũĩ atĩ mwanake ũcio athiĩ kũruta wĩra mũritũ mũno? Ĩĩ. Ũngĩkamwaga gwaku tondũ nĩ athire ũtungata na nĩ ũgwĩtanĩte, ũndũ ũcio nĩ ũkamũtuĩra cira ũiyũire marakara. Aca. Nĩ ũĩ mũndũ ũcio rĩu kĩrĩa ũretagĩrĩra kuma harĩ we nĩ arĩkĩgayanaga na andũ nginya matarĩ a rũrĩra rwanyu, tokorwo hihi nĩ ũrĩturwo. Ĩĩ. Aca, aca. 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 Haya. Na nĩ ũĩ atĩ mũndũ ũcio nĩwe wamũciarire na gũciara kwĩ ruo, rĩu nĩwe nĩwe wamwĩhothera atungatagĩre andũ aya na amwe matirĩ ngatho. Angĩkainũka ainamĩte ngoro, nĩ ũkamũteithia ainamũke? Nĩngamũteithia. Thank you. Nyina wa Dan, mũtumia akuaga mwana mĩeri 9 na ĩruo. Mwana ũcio wakuire na ruo rũu ruothe nĩwe woya wanengera andũ makamwĩra ndarĩ hakiri rĩmwe. Ndamũneana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai atungate Ngai. Nĩ ũmũrerete na njĩra na wĩna ũma atĩ mwana ũyũ nĩ ekũhota wĩra ũrĩa Ngai amũigĩire mbere yake? Ĩĩ, nĩ ekũhota, Ngai atuĩkĩte mũteithia. Nĩ ũrĩmũhoyagĩra? Nĩ ndĩrĩkaga ũguo kaingĩ ma. Nĩ ũĩ moritũ nĩ maingĩ mũno wĩra-inĩ ũyũ na ũtungata ũyũ rĩmwe ndũrĩ ngatho. Angĩgakora nĩ ahinyĩrĩrĩkĩte, nĩ ũkamũteithia inamũke ngoro? Ĩĩ, nĩ ngamũteithia, Ngai andeithĩtie. Nĩ ũĩ wĩra ũyũ ndanietĩrwo nĩ atuĩka wa andũ aingĩ, ũngĩkamwĩta rĩmwe akwĩre haraya agĩtungata, ngoro yaku nĩ ĩkainama? Aca. Aca ndĩkainama no gũkena ngakena. Nĩ wetĩkĩra kũmũhotha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai? Nĩ ndetĩkĩra. Nĩ ũrĩmũtĩaga ta mũthĩnjĩri Ngai ona ũmũciarĩte? Ĩĩ nĩ ndetĩkĩra. Amen. Mũtumia wa Dan, rĩu nĩ ũĩ mũndũ ũyũ nĩ aragĩa maguta eh? Ũrahoria ndũkarie nginya ũrĩrũma mwĩhĩtwo na nĩ ũĩ mũndũ ũyũ rĩu nĩ aragĩa maguta. Ĩĩ nĩ njũĩ. Nĩ ũĩ maguta matitambũraga kana nĩ mũka eh? Ĩĩ. Nĩ ũrĩmũtĩaga ta mũthĩnjĩri Ngai despite gũkorwo arĩ mũthuri waku? O ũrĩa ndũire ndĩmũtĩaga mũno ma. Rĩu nĩwe nĩ arĩtukagĩrĩrwo aumĩte aumĩte half kesha. Nĩũĩ nĩ arĩthiaga mũno na rĩmwe nĩ egũkwĩra ũtigwo na twana rĩmwe kũringana nawe tondũ hii microphone kuna nyingine mzuri yenye haikati kama ile ilikuwa hapa. Ndio huyu mama tusikie vizuri. Unajua, acha tupatiwe microphone nyingine. Nĩ ũĩ rĩu mũndũ ũyũ nĩ arĩtukagĩrĩrwo rĩmwe na rĩmwe na agakwĩra auma mahoya na ndegũkwĩrĩte kũrĩa auma. Nĩ ũrĩtĩkagia? Ĩĩ nĩ ndĩmwĩtĩkagia. Na tondũ kuma rĩrĩa aumire kwa mamu wao nĩwe mũikarĩte nake mũno rĩ, mũndũ ũyũ ndũĩ ũmũĩ rĩu, ithuĩ tũmũĩ ũguo rĩu ahana. Ndũĩ we nĩ ũmũĩ ona atarĩ onake. Mũndũ ũyũ nĩ agĩrĩire gũtuĩka mũthĩnjĩri Ngai? Ĩĩ nĩ agĩrĩire. Na ndũroiga ũtũkenie. Aca. Nĩũĩ okorwo nĩ ũkahũrwo rũhĩ ũkahũrwo rũhĩ rwamũre. Eh? Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, nake mũndũ ũrĩa ũgũtuo mũthĩnjĩri Ngai akorwo ahotete gwake nĩgetha ahote kanitha. Mũndũ ũyũ nĩ ahotete gwake? Ĩĩ biũ. Na ciana nĩ ciake? Ĩĩ. Inyuĩ mũtingĩmenya aya nĩ maramenya ndoria ũguo nĩkĩ. Ũguo nĩ wetĩkĩra biũ biũ mũndũ ũyũ tũmwamũre? Ndirĩ na nganja. Nĩ we ũmũthĩ nĩ tũgũgũtua mũtambitha. Yeah. Mĩtugo yaku nĩ ĩrĩhanaga ya Tabithas aya ũrona gũkũ? Ĩĩ. Nĩ ũĩ wĩra wa Tabitha warĩ ũrĩkũ? Warĩ ũrĩkũ? Dorokathi maandĩko-inĩ rĩ, ũmũĩ nĩ gwĩka atĩa? Nĩ mũtumia mũtugani. Mũtugani. Ĩĩ. Nĩ ũgũtuĩka mũtugi kũrĩ ciana ici cia Dani? Ĩĩ. Nĩ ũĩ ena nyingĩ gũkĩra iria ũrona aciarĩte mũciĩ? Nĩguo. Nĩ ũgwĩtĩkĩra andũ makorwo na tũburana twaku na tũgoti tũingĩ tũrĩa ũnyaganĩtie na kũma utatapanya? I will. Asante. Yeah. Rĩu ngwenda ithe na nyina wa Dani moke hau Dani arĩ mamũnyite guoko. Rĩu andũ acio angĩ no maikare thĩ. Nĩ kũnjĩta ũnjĩtĩte mwathi, ũkanjĩra ndige mothe mathĩ, ndĩkuĩre mũtharaba wakwa. Nĩ muoyo nĩngũtoria ona ũrĩa Jesu atoririe ndagerera nĩ maingĩ nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria. Rĩu ndĩrenda mũndũ gwĩtwo aciari a Dan mathiĩ nake kahora manengere andũ arĩa rĩu kũmanengera mwamera atĩrĩrĩ Nĩ matuĩka a thiritũ yanyu. Acoke Pastor Julius anengerwo microphone nĩgetha ane mũndũ ũyũ. Rĩu mũtwarei rĩu mwamũnengera kũrĩ andũ acio na mũmathaithe makamũcokeria mwana wanyu e thayũ. Hana nĩatũraga atarĩ na kana agathire kagio nĩ mũiru we Penina ũndũ ũcio aũtwaraga he Ngai na mahoya akahoyaga Ngai amwĩhokete. Ngoro wanjigua ũwe kana baba. Ndĩrenda kũigua mami wa Dani akĩmũnengera mwana ũcio. Lord Bishop na atungatĩri arĩa me kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndĩrenda kũheana irigithathi rĩrĩ ritũ thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai. Mũtungatage hamwe nake, mũmũnyitagĩrĩra na mũmuonagĩrĩrie njĩra. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Julius, ndũkĩamũkĩre mwana ũcio coke une. My Lord Bishop, muthenya wa umuthi na mahinda maya nĩ ndakũrehera one of our pastor, Pastor Dan, arĩ mũharĩrĩku nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ ũmũitĩrĩrie maguta nĩgetha atuĩke ũmwe wa ndundu ya athĩnjĩri Ngai thĩinĩ wa kanitha witũ. Nĩndetĩkĩra na nĩngwĩka ũguo nama nama. Kwa hivyo wachungaji, mleteni hapa mnipatie. Amen. Rĩu ndĩmwĩrire ndĩikara thĩ ndeka atĩa? Ndamũitĩrĩria maguta. Kwa hivyo sasa tumepokea Pastor Dan Mwangi na mke wake hapa ili tutawaze Pastor Dan. Rĩu we ũhoe Ngai mũndũ ũyũ ahingũrange makanitha maingĩ anenehe atuĩka bishop. Niĩ ndirĩ na thĩna wa kũmatua mabishopu ona njigana ũguo. Rĩu nĩgetha ũgatuĩka reverend, ĩtiguo? Kana atuĩke reverend, ũtuĩke pastor, nĩgetha maguta matikarũage. Ithe ndĩrona ũrĩa nĩ reverend ĩni. Rĩu ona twĩ mũciĩ angĩrehe kĩũndũ ndĩmwĩra ririkana irũri. Kwa hivyo siku ya leo, watu wa Murang'a, nimekubali ya kwamba nitatawaza pasta wenu na kumwagia mafuta siku ya leo.